Mumbunge wa kaunti ya Nyandarua Wanjiku wa Muhia arathiite igoti-ini ria gucokia cira riko akiregana na itua ria igoti inene riria riratwite ati muruiri wa giturwa kiu Faith Wairimu niwe ukurirukia bendera ya kiama kia Jubilee. Igoti ritwite ati ithurano cia giturwa kiu icokerwo no kuringana na Wanjiku kiama kia Jubilee kiretire aruiri na kumera meharirie kurio ciuria. Githurano kireritwo gicokerwo tondu nikironekete gitiari kiega kuri magoti maria mothe tugereire. No kiama muthenya wa ira kiranjitire kiranjira tugwika interview. No tutaneka interview twambe tuthaine ati marks iria ukuheo nicio gwitikira. Na ni ndiramera twagiriire kwamba gwika interview. Wona twarikia interview marks icio uma uri ukuhota no thaine ucio niwe wahota. Koguo mararegana ni ndirakiuga wega ni tugicoka igoti-ini. Wanjiku no akinyereirie ati ateti othe aria maheirwo tikiti wa Jubilee kuruira iturwa itiganite nio makoretwo makienda ithurano cia wamurani tigacokerwo, akiuga nimo ithurano iria ciekirwo itiari na uigirereki. Othe wi Jubilee-ini aria moe ni marutire mawira mau mokaga matindikaga cira uyu tondu ni their interest ati cira uyu uteanirio nigetha ma prove the point matiaiyete. Riu Wanjiku augite no egucoka igoti-ini niguo gwetha kihoto riri kiama kia Jubilee giteterithitie ati Faith Wairimu niwe murirukia wa tigiti wa kiama kiu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kuuga wa Mwangi.